Ega na tũrarĩ na weekend njega. Good. Na tukera Ngai nĩ wega. Naguo. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩngĩ atũhera ũguo tũhũ. Ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo twĩ wĩra. Ũcio mothe tukamwĩra nĩ mwega na tangaga ũrĩa ũnjĩraga God is good all the time. And all the time God is good. Very good. Rĩu rĩ. Mũthenya nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Na nĩ mweri 8. Ũguo nĩ Jumatatũ ya kerĩ. Yes. Ya mweri wa gatatũ 2021. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia thĩ yothe. Nĩguo. International Women's Day. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona ageni aitũ ũmũthĩ megũkorwo marĩ atumia. Tondũ ithaa rĩa mbere rĩ, tũkona mũtumia mũteti. Na warĩ mũmemerekia ta ithuĩ. Yes. Ũthurĩtwo kũrĩa kaunti ya Murang'a wĩtagwo Wanjiru wa Chege. Yes. Tũkwaria maũndũ mothe makonia atumia. Nĩguo. Nginya ũteti. Nginya kĩ mũciĩ. Nginya kĩ ũreri. Nginya gĩkĩ gĩothe. Nĩguo. Tũkũnyitithania maũndũ macio mothe. Na nitha rĩa thaigire tukorwo na mũtumia ũgwĩtwo rĩrĩ. Nĩguo. Milka Ndung'u nĩ mũtarani. Tuko tukirora ithenya rĩa mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩguo. Bũrũri-inĩ na maũndũ mothe me bũrũri. Gũkũ kwanyu kwa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ. Kwĩna andũ mokĩte agwĩtia rũracio. Professional negotiators. Arĩa wĩra wao nĩ kũmenya nĩ kũkũra racio Juma. Akaetwo agetie rũracio. Angĩkorwo ndirahĩtia rĩ. Angĩkorwo ndirahĩtia. No ngorwo ngĩhĩtia. Niĩ njũĩ atĩ mũhĩrĩga. Yes. Kana andũ arĩa makonie mũirĩtu. Nĩo mabatiĩ gwĩtia kĩ? Nĩo mabatiĩ gũkorwo harĩa ha gwĩtia rũracio. Nĩguo mũtumia mũirĩtu rĩ endagio kũringana na ũndũire witũ ũrĩa nyina agũrirwo na no mwendagia nĩ mũhĩrĩga wao. Nĩguo. Aciari ake rĩ tondũ matingĩkĩmũnda enjaga rĩ agagĩcaria athuri a mũhĩrĩga magakendia mũirĩtu. Ndacoka ndona ndeto ingĩ oho rũgano-inĩ rũrũ na ndĩrariugo ndĩna experience kani tondũ nĩ njĩrĩga gũkorwo handũ rũracio-inĩ. Ndona mwandĩki nĩ ahĩtĩtie na no ndĩmũrute mahĩtia atĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ agũragwo ng'ombe. Acha. Nĩ ng'ondu. Nĩ mbũri ti ng'ombe. Rĩu kũrĩa Naikuru kwĩna a professional dowry negotiator. Wethagwo gũthiĩ kwetia rũracio. Naikuru. Naikuru. Akĩrĩ haha nĩ tũkũmũthoma. Nĩ mwandĩke. Tũkĩigue ũhoro wake. Nĩ mwandĩke. Ona ũngĩthiĩ page 3 ya ngathĩti ya The Standard. Aretwo tawe. George Njoroge. Kana Gatiba wa Njoroge. Ngathĩti ĩrauga he is the most sought after dowry negotiator in Bahati, Nakuru County. Na thikũ ici aretwo mũtonyi. Nĩ athiĩte magongona ma rũracio makinyo 100. Na kũratuĩka nĩ mũndũ tafu mũno. Rĩu harĩa ngũreganaga naho rĩ na ndĩraregana naho tondũ nĩ njĩrĩga ũthoni handũ rĩ atĩ here rĩu nĩ mwandĩki ũrauga we witnessed first-hand Njoroge's negotiation skills that left us astonished when he took a lead in convincing the family to lower the price of a cow from 100,000 to 60,000 shillings. Family yaugĩte ĩkũracĩrio ng'ombe na metagio ng'ombe ĩmwe ciringi 100,000. No ũyũ nĩ ahotire kũgũithia bei ĩyo kũnegotiate na bei ĩgĩũka 60. Rĩu atĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno ekire. Kaĩ gwetagio mũirĩtu agũragwo rĩrĩ na mbũri ataragĩrwo mbũri. Nacio ng'ombe rĩ ng'ombe ĩmwe rĩ he ũrĩa taragwo mbũri cigana no mũirĩtu ndagũragwo na ng'ombe agũragwo na mbũri na mũirĩtu ndagũragwo makĩria ma ũrĩa nyina ekire atĩa agũrirwo akorwo nyina agũrirwo mbũri 2 nake agũragwo mbũri cigana mbũri 2 na akorwo mbũri nĩ 10,000 ciuka 20,000. So ona ni ndaigua de astonished. Mamu anyu angiheanwo ona mũtumia mwari waku agire kumuheana. Akorwo mamiguo akwĩnjuga nyũkwa ndanyuĩrĩirwo njohi ona ndũngĩkatia ndũngĩnyuĩrĩrwo njohi. Nĩ meciria makwa kũringana na ũrĩa witness te mothoni merĩ matatũ thiĩte others ndire ndĩrakinya gĩkĩro gĩa gũkorwo ndĩ negotiator mothoni-inĩ. Twaririkana kũrĩa bũrũri wa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ kũrĩ professional mourners. Rĩu nakuo gũkũ nĩ kwagĩa professional dowry negotiators. Na ngĩciria andũ maira okay anyway no ira cigĩkĩrĩirwo ritũ nĩ The Standard nĩ thimũ President Uhuru Kenyatta arahũrĩire Raila ũtukũ ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩrahoreririe Raila tondũ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrambũrũrũkĩte matongoretio nĩ Senator wa Siaya James Orengo na munini wa kana na mutongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ wĩtagwo Junet Mohamed ũhoro wĩgiĩ ngeithi cia Raila na Uhuru. Ũgatuĩka atĩ thĩinĩ wa thirikari
kwina andu nyendete muno metago state mandarins aria maragagia uhoro wa Ngeithichi kana urumwe wa Raila na Uhuru odumwe na uhoro wa BBI tondu hari no ria marenda utetini wa 2022 ati kwina mundu urendwo riu Raila ni arabangite gucoka bedroom kuria kibira kwa uhoro wa BBI no arahurio thimu tuko ni president marashira maria marashirie tutiretwo ni mariko na kuratuika ni arahorerire murwanyina na Raila ona kenarikitie mukana akoiga atiriri Raila ena options nyingi ruto Raila ena options nyingi na imwe yacio ri na gutire murango muhinge ri no arutithanie wira na deputy president William Ruto niguo na niwega kuririkana ati umuthi niguo turanina miaka 3 kuma riria Uhuru magaithanirie na Raila Odinga ni rucio mweri nyanya kana mweri kenda ni rucio mweri kenda agikorwo ni rucio ri nikuo kuroria atiriri gatheti iroria atiriri ati to ngeithi to thimu igutora kiundu giki githire niguo kwenda nginya mearanirie tondu niguo maraiga on the eve of its third anniversary the pact may require more than just a call nona nikorona ni hena cracks riu hindi nenge ona tukirugaga miaka wa kana kuma ria magaithanirie ri kwina maundu makwenda marorwo cracks icio wagweta ironeka ta iroka na Musalia Mudavadi na Gideon Moi gukorwo hena meciria ma gutongoria bururi 2022 kana umwe wao gatheti niyo yandikite Njoroge koiga atiriri niwe ni waigura president akiuga ati Gikuyu na Kalenjin ni twathanite na mari meciria make koguo nake no endekithie ruriri rungi undu ucio ni woirwo no ruto muno ni kambe ya Musalia Mudavadi naririkana makiona tari omeru megwathana bururi uyu no turerwo haha ati president Uhuru Kenyatta ni akoretwo na pressure tukumita tena Gikuyu gutindikiririo ni family yao ya family yao ya Kenyatta the Kenyatta family the Kenyatta family umenya the Kenyatta family ti Uhuru tu the Kenyatta family ni makoretwo magi pressure Uhuru pressure wauga ni kumutindikiriria ahitukie kana endorse kana anyite guoko Gideon Moi githurano gia 2022 joria niki the Kenyatta family maikarite thi makona he bata Uhuru acokie guoko kwa Moi tondu Moi ni wewe warehire Uhuru siasa-ini 202 wari guku no ndiari wira guku good Moi ni wathire akigweta atiriri hata huyu kijana no ririkanaga na Uhuru akiajia campaign ciake no ndathurirwo 202 riu tondu woguo Moi ahitukirie Uhuru 202 the Kenyatta family irera Uhuru cokia guoko na gucokia guoko ni usupport Gideon Moi riu ni family ya Kenyatta the Kenyatta family na the Kenyatta family ti Uhuru eika acha maramuhe pressure makamura tucokie guoko kwao kwa Moi aya nikio Gideon Moi aroneka riu ni ajia kuoneka na thutha kwa ajia kuoneka ri kwa kuoneka kwa Gideon ni kukura tumire kugie na githagathago kuria kambe ya Raila hede ya Raila marajiri kuona mundu roka ri na hena giko kiramurehe ri marajia kuinaina na nikio maragite nginya ni meguthie kuria maradi na magena mucemanio kuria kamukunji yake bira magena mucemanio ri manirire kumururuka thiini wa Ngeithi kugo riu ho ni horo tukirora thiini wa kimia giki hena andu eri nyendete muno me gatheti-ini ino na ni tukumakorerera tukimimuramura andu acio eri njuri uria metagwo andu nyendete muno metagwo atia muno andu ndi ndugu muno nao ni eri tu na ni tutindanagia nao metagwo state mandarins na state operatives marauga atia state operatives na state mandarins marauga atia didaga nao nego ko horo wa sawa sawa kenya vetho mohoro nigetha wa katukirore ngatheti Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ni kainda ga guthomera mohoro maito na njira nguhirite ria kwa ni Njoroge wa Githĩnji
atongoria amwe ake make ODM ni makomithitie maabitha amwe a thirikari aria maugitete handu ha kunyita mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wake make ODM Raila Odinga majiririe kubanga githurano kia mwaka wa 2022 na atongoria angi marauga ati gwikwanira guku gwa kiuteti hari ngeithi cia President na Odinga ni gwatanyitwo kana ni gwatanyagwo na riu ndogomano ino yaya kwambatira kana kwambatira rugari wa kiuteti goko bururi-ini uhoro turaheno marito mohoro gitu Haron Njoroge wa Maina. Merikafu ya ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga yajiririe thabari mwaka-ini wa 2018 makiuga thabari yari ya kunyitithania a Kenya thutha wa ngayukano cia mwaka wa 2017 no angikorwo miario ya atongoria amwe ya kiama kiu kia ODM ni undu wa kwihokeka. Merikafu ino ni yajiririe gutorio ni makombe. Kuringana na Senator James Orengo, makombe maya maracungiririo ni atongoria amwe thirikari-ini aria mataranyita mbaru ngeithi cia area cio na ithenya-ini riu atongoria cio aria marerikana mari wabici-ini ya President ni ati marabanga uria ukayukia wathani kuma kuri President. Instead of being compliant to what Uhuru and Raila are doing, instead of making sure that the BBI process succeeds, they are now considering the question of succession in 2022. There are enough people who belittle that handshake and say that it's just about two people. It is not about two people. It was about a country. Muhwa uyu wa Orengo woereirwo ni atongoria aruna ake kiama-ini kiu aria marauga ati Odinga ndegũikara thi gweterera kiria manjiriirie na President githukio akionaga, makiuga uyu ungikorwo uri ukunyaniri utari ithabu. Iko watu ofisi zingine hapa town wanafikiri ati Raila akiwa Oyuore Martin ati wanafikiri ni simba amenyeshewa. Wani najua hakuna mtu atacheza na baba sahi. Ati wale mnaanza kusema watu wadogo wadogo wale. Uhuru na Raila ni kitu kimo. Hao watu tuwachane nao, wanapanga mambo yao. Hiyo mambo iko sawa. No maya magithie na mbere na atongoria matiganite maugite ngeithi cia area cio itiari cia maundu ma uteti wa mwaka wa 2022 indi ciari o cia gucokia thayo na uguo itibatie kuhocio uteti-ini wa githurano kinene mwaka ukite. Nasikia mheshimiwa Orengo, nasikia mheshimiwa Omolo, nasikia mheshimiwa Junet wakisema mambo ya handshake, wanaona kunakuwa na mukshi, wanaona ni kama kutakuwa na patashika na nguo kuchanika. Kwa hivyo ukisikia Orengo akisema maneno imeanza kushafuka huko, maji inashafuka na wanaishi huko ndani na Raila na Uhuru Kenyatta, lazima ujue kuna kitu ambayo inaendelea. Mimi nataka niombe watu wa ODM, kama uliingia kwa harusi, wewe ngoja mpaka kifo, kwa sababu waliingia wasupport rais, wasianze kuyumba yumba. No nao atongoria kiama kiu kia ODM moriti aria makoretwo magiciria ati Odinga ndakarugama matigane na iroto icio. Tumeshaamua kwa kauli moja, hatutangoja siku kuteua, tunataka kusema mapema our candidate ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale wanamaliza tamu zao za governor wamalize, watafute vitu zingine. Kuna viti za MP uko waziri. Odinga akoretwo kaingi akiuga ngeithi ciake na President itiri na mathabu ma githurano kia mweri wa kanana mwaka wa 2022 indi ni cia kwagirithia bururi kuhetukira riboti ya BBI. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Haron. Munini wa President William Ruto augete niwe ufatie gugathurwo ta President githurano kia mwaka ukite tondu niwe wanyitanire na President Kenyatta kuhotana cira uria wa magumeire riria gwatukire githurano kia mwaka wa 2017 gicokerwo. Ruto aritie agitire icera ria thiku ithatu kaunti-ini ya Meru ta uria mwandiki wa mohoro ugwitwo Wanjiku Kimani aratariria. Muthenya wa kiumia munini wa President anyitanire na arumiriri a kanitha wa MCK gukona itura-ini ria Kaga imenti ya Rugongo igongona-ini ria kwamurwo kwa muthikafu wa kanitha uyu. And I want to tell the church in Kenya that even as we do whatever we are doing, I want you to remember that the rest of us are Christians first. When we glorify violence, that is not right.
Violence undermines democracy. Na tungeomba tafadhali sisi viongozi tuache kuelekea hiyo direction. Na kama ni sheria itumiwe to cut both the ways. Irrespective of the political divide, kama mtu amefanya makosa. Tauni ya Atheruru jini ni kuwa utati urerebukire. Ruto akiuga niwe ufatie ugathurwo tondu ni mateithanirie kuhotana cira uria wamagomeire hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 mari na President Uhuru Kenyatta. Na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao, tutashindana na wao, wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla. Abunge kaheri kumeshigo ngũrani cia ubunge ni mwamagaritie munini wa president. Kwa hivyo sisi kama wakorino sisi tumesema rege hatuimbi. Kama kuna wimbo tutaimba ni wimbo ya kigosho. Mlitupatia serikali na tikiti ya Jubilee, lakini Jubilee inaonekana kama imesoma imesama. Sasa tunauma chama ingine inaitwa UDA, na nauliza Wakristo wote wa Methodist mtuombe hiyo chama ifaulu, kwa sababu hiyo chama ndio itaunda serikali 2022. So ningetaka kumwambia Deputy President, hakuna vita huko nje, usijali. Shauri Mungu kama ameamua, hakuna mtu anaweza kubadilisha ile Mungu ameamua. Kuna watu huko Nairobi wanasema ati watapanga vile watakuja kutulazimisha vile tutapiga kura. Rikoretwo riri icera ria keria thiko ithatu guku kaunti-ini ya Meru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Wapi shangwe na vigelegele? Na ni wega muno Wanjiku wa Kimani. Mihango ya wonjoria ni cokererie tauni-ini ya Isiolo thutha wa atongoria kuma kaunti cia Isiolo na Meru kugia na giikaro gia gucokia thayo gatagati ka anake a ndurire cia Meru na Forana. Ndugamano ino iraumanite na kuragwo kwa mwonjoria umwe uria urahurirwo ni atwarithia a nduthi makimwikuira ni ya nduthi. Karo Kinyugo maurano ri no horo cio makiria. Thutha wa thikũ ithatu cia wagagu tauni-inĩ ya Isiolo, rĩu mĩhang'o ya wonjoria nĩ cokereirie thutha wa athuri a ndũrĩrĩ cia Meru na Forana kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcaria thayũ marĩ hamwe na atongoria athure kuma kaunti ici igĩrĩ. Ya pili, huyo OCS ambaye amesema ndeni piganeni, tena anakuja anashika watu bodaboda. Ndugamano ĩno yumanĩte na kũragwo kwa mwonjoria ũmwe thutha wake kũhũrwo nĩ atwarithia nduthi makĩmwĩkũĩra kũiya nduthi. Hatuwezi kubali watu wafanye vurugu, na kwanza mtoe kwa matamshi yenu vita. Lugha ya Kiswahili vita ni kitu ngumu sana. Kuna vurugu, hakuna vita. Kuna vurugu, na hii vurugu tunaweza kumaliza. Wakati kunakuwa na utovu wa usalama, kitu ya kwanza kutoroka ni shilingi, na hii shilingi ndio tunaitafuta. Kesho asubuhi tunakutana na bodaboda wote, alafu tuanze mchakato sasa wa kuandikisha bodaboda zote ambazo zinafanya kazi hapa. Riu mucemanio-inĩ ũyũ kũiguithanirio thayũ cokererie gũkũ ciĩko cia kuoya watho moko-inĩ igũkũmithio nĩ atongoria amu njũkanĩrĩro ici nocio iratũmire nyanake citharĩkĩre mbathi ĩraumĩte Nairobi yerekeire Isiolo kũrĩa andũ gakundi magurarĩte kirita gĩko gĩa kwĩrĩhĩria harĩ arori ĩmwe ĩrathũkangirio njũkanĩrĩro-inĩ o ĩno. Tumekuwa hapa leo na tumekubaliana ya kwamba tunakashifu mambo ya mauaji ambaye ni ya kinyama, tunakashifu mambo ya vurugu katika mji wetu. Tunaomba watoto wetu wote wa Isiolo wawe wa jamii zote wawe na utulivu. Mambo ya kufunga barabara, mambo ya kupiga mawe gari, mambo ya kupora ni mambo ambayo itatuletea shida zaidi. Vitu yote ile ilikuwa ije, mattress nini, baiskeli zote zilienda. Iko mama mwingine karibu na Kimondo naye yote ilikuja ikaenda, mwingine alikuwa na magasi yote ikaenda. Kwa hivyo bila amani mambo imekuwa mbaya sana Isiolo na hii siku tatu. Na pia kuna pikipiki zimekuwa zikivunjwa, lakini ile imechomwa ni hiyo tu moja ilichomwa. Hizo kulingana venye nimepata ripoti. Lakini hizo zingine ni kuvunjwa na watu kujeruhiwa, wengine wamelazwa hospitali. Matigari ma nduthi ĩrĩa ĩracinirwo hamwe na rori ĩno cirĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo gũkũ andũ atatũ magĩikio ngono makĩgwetanio na ngero ĩno, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.
ni wega muno Karo Kinyugo ni ndo riboti yaku tabati kirito gicokera ni kumenyithia cioria kiama gia kanu kirecokereria nigetha gikahuranira giturwa giokite kia president mwaka wa 2022 no ni thutha kahinda gatari kuraya twacokereria. Ni wega muno ni ndo aguthi na mbere guikarania na ithuĩ kiama gia kanu ni kieruhitie na gucokanirira nigo gikahota kwirugamia githurano-ini kia mwaka wa 2022 no na kuri uguo Senator wa Baringo Gideon Moi augite onake ni ingirite ihenya-ini ni gukarwirira giturwa kinene kia bururi wona President Kenyatta arikie ihinda riake nigo gucokia ndugu na urumwe wa Akenya. Mĩario no yari icera-ini ria Moi itura-ini ria Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Senator wa Baringo Gideon Moi ni aniriire ati ni kuingira kihitahitano-ini gia kurwirira giturwa kinene bururi-ini akiuga arenda gucokia ndugu na urumwe wa Akenya uria wariho hindi ya president wa keri wa bururi Mutigaire Arap Moi. Hiyo urafiki ambao nyinyi ulikuwa mmeanza na mababu zenu na mzee, ndio sasa umeniona nimefika hapa. Tutafutane tena, tuende ile safari ambayo nyinyi ulikuwa mmetembea na mzee. Leo tu ndio nyinyi tena utapatia ujumbe nyumbani kusema hapo njiani anakuja. Mĩario yake ikinyitwo mbaru ni mũmbunge wa Tiati William Kamtet akiuga kiama gia kanu ni kieruhitie na gwibanga akiuga mogaruruku ma watho rungu rwa BBI ni meguteithia kwarahura gwa kiama giki. Assemblies wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe wamesema itafika kwao, watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Nyinyi msome BBI, mimi najua iko na manufaa. Hata Nairobi kwetu iko na manufaa. Lakini mtu asikifanye, yeye ndiye anakuja kutuambia vile tutafanya na BBI. Si ni ukweli? Tuwe na representation kubwa, tuwe na MP wengine watatu huko, mwingine akuja upande wa katikati ya Limuru na Rari, mwingine aende upande wa Kiambaa. Nono nende kumwirodu wetu ona tugithomaga akini marathoma. Hii ni KANU fresh. Na mimi na huyu mwenzangu tutatembea tukinyenyekea, tukiongea na Wakenya. Na tukuwaambia kwamba sera zetu ni haya na ni haya na ni haya. Na sisi tuko na rais. Makihurira riboti ya BBI Defe kaunti-ini ya Kiambu hindi ya igongona ria kwamura muthikabu wa kanitha wa AIPCK Paul Njenga, atongoria aya moritie a Kenya guthoma riboti ino na matigetikire atongoria ao kumatuira matua hindi ya kumikiria kura ya kinyam. Na umesikia hiyo vitu tutafika nyumbani, si nyinyi mtasoma, si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo iko shida gani? Lakini hiyo nafasi ya nyinyi kusoma inakuja. Kuringana nao maugite riu ihinda ni rikinyu ria kumira kuri muingi niguo muingi utaukwo riboti ino na gwakinya ni hindi ya kumikiria kura makimauha gukamenyita mbaru. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nega muno Gikunga Kariuki ni ndo riboti yo yaku neneo ya tutirihera mohoro maitu ma ithaa riri. Mohoro magino ni cihenda thaa 3 cia rucini. Vita maina ndakuona kuma hare Kenya Builders na mundu ngito kunta kinte ndakuona uria turaiga ndono uria urauga mundu ngito Jacob Gicehe wa Njoroge ndakuona Githumu Stanley Mwangi urajira wi mugumo-ini urajira Kibicho no Inoro titaguko kumagwo andu ingi magita mwarimu Mwangi thega wa Mununga ni ndakuona gitawa Munyona ndakuona Bahatirega ni kwega muno Mwangi wanya ni geithika muno na Monica Ngotho uraigo geithirio kangethe na mwikuria girigiri ni murero ria Inoro rucini. Kezia Njenga undu mwana gicuru wa raini na Ani Njuguna na mundu gwitwo Agnes Nyaga wikuria di Fathers Kirinyaga Wanjiru wa Ndoro we City of Angels geithika muno ka wa Mutwe Deli Frank Amani shauri moyo tuko pamoja sana. Maina wa Dikindaku na uraiga wiki gumo Mukiri wa Maina urajira thakira rwimbo rwa Msonga aya tutithaka nyimbo rucini mundu gwitwo Mukiri wa Maina magithira go geithika muno na mundu gwitwo Mathandungu Daniel Muthanje ndakuona uraiga geithiria kama no mwire turorete Easter magatheti chap
tumagare mundu gwitwo Agnes Higana Daniel Njogwe na Nyuki na mundu ngidona haha aranjire tagwo etagwo wandike mwe niko ndeithia muno mundu gwitwo Agnes Higa wandika message mwe niko kinya mundu gwitwo Maish Haron na mundu gwitwo Maina Dave na Joel Gioko geithika muno na Hosana wa Kutus gotho wathiruruka wikirigiti geithika muno na ugethire ndothi ya kirigiti na Tiger Zero go wigithuragia 45 na Babes Chantel geithika muno Karonganga na Ndungo wa Sare HSC esi joki na Karen Bogo geithika inyuothe haria hothe muri ndigeta guthoma ndumeriri gukira hau ni undu wa mathani getha nake Kamau athome iria mutumite kugira namba itu ya SMS 22488 no Jeanette Digiriga no na Mama Jage na mundu gitwo Muruka uraigwa kana Don Doado wa Muruka Kamau nigetha nayo kona ndagika 3 cia guthoma ndagania ndagika icio 3 guthome ciake kogo ndina 3 minutes yes kwa ndagika 3 ndi ngithoma message cigana no nego kigeria he mundu etagwo Kings we mururi wa King'ori Julius no wakuria kundu gwitwa Kipia ni ajira ngugeithia na ngeithia andu othe ari Kipia na turirikanie andu ati corona iri kuo second phase twicunge muno niguo turerwo ni mundu gwitwo Kings message yake yake ndi kwamba kumethoma hinda-ini riri he mundu etagwo Hosana wa Kutus arauga arahurirwo andu mothe ma Musakuthe na matindie thayo mwarimu mwigai wa Mwangi thengio ni ndakuona ni ndona mundu kunjira wakiawa ingiro wakiawa fati gucokia atia ni uwi ago ne mutumia ndoke mwira wake maito riu ndiramenya kane arajira wakiawa Kamau Jehova Ngai amurathime ni murutaga wira mwega muno etagwo Wanjage kuma Thika Ngoigwa na aratwira tugie na muthenya mwega ici ni iria ciokaga kwitukira ya Kawaru na he mundu gwitwo Charles Warahuka ni atugeithia rucini arauga happy to see you guys, you look fresh atumio the thini wa thini amedithiria happy women's day thini wa thini atumio the mukorona muthenya mwega message yo yauma kuri Charles Warahuka he mundu wa kuria Kiambu Ting'ang'a witagwo Wainaina uyu ndariaga gutuma message kuma ria twambiriri tafarire eno arauga uhoro wa 2022 utigirwo Ngai tumutigire ndeto cia 2022 Esther Juguna aikaraga Ilasit boda haria muhaka-ini Ilasit thengio muno Esther Juguna urauga ruitogito gukoragwo kuri Inoro damu na mwetereire magatheti kwa hamu kubwa ndagika ni ciathira bado ina ndagika igiri aya thengio muno Mama Suto kuma Naivasha kwa youth uradirikania horo wa gogo ya muthenya wa ira ni ragukeniria asante sana urauga ni twaringithia rwimbo wega aya he mundu uroria kai twakungeirio wara ni ODM no kiuria giake aroria he mundu etagwo Zefania Njaga kuma Nyeri ni atugeithia rucini na agatwira tucokerie Ngai ngatho ni gutwe kiumia kieru na tugie na kiumia kirathime thengio muno ona yoge na kiumia kirathime mundu gwitwo Zefania Njaga kuma kuria Nyeri County gito better best ni okana ni atugeithia he mundu etagwo Sara arajira kama mark me present na Zak Maina Ejuja no kuragia horo ucio wa kiama kia ODM Jomodi arauga politics is dynamic kuringana na uria kuhana maundu ni mathiaga magicenjagia na no maoni ma Akenya good sabati kile tugicokera ntuko tukirora gatheti na tukorora gatheti cia gatheti ya Standard ndomo na gatheti ya Daily Nation kigo kwa kigo demwa kwa demwa yes kanatigo niguo no ageithio ni mundu gwitwo Dr. Paul Kibicho Dr. Paul Kibicho arendera atumia othe happy International Women's Day na atumia othe aria twina mucii aria angi matwirораgira othe mugie na muthenya mwega umuthi ni muthenya wanyu ndageithika muno Dr. Kibicho na ndatigire kwa gioga from a point of scarcity he ndo hajerire na ni miaka mingi jereta Kibicho ndingeikara nyumba ya 10,000 you are saying that from a point of scarcity ne wagi uratuma njuge uguo na tigo gucinira ku ni gukwira ma yajerire ma Kibicho weka wake ri undu mwende mwendeiria kwiraga ma umwende kana mumene niguo ni wega muno ndari hau na akwiraga athiete arikitie so riu anu otigagwo keciria mundu cio njira atia by the way ajerire ndigage kwagi from a point of scarcity wagi ndukana tumejuga ndingikondo na ni akijira thome fiu ndigage kwagi from a point of ignorance pedestrian
rudimentary aya tugira gatheti ya the standard ni kurari na kiagago tondu thiko igire hituku kana ithatu ri ni kurari na miario raragio ni atongoria a ODM no mwene Orengo no cio ngene Junet Mohamed makauga atiriri ati kuria mwena wa handshake ni urathogwo ni andu aria ujirie metagwo state mandarins na state operatives na kaiga atiriri ruora ni mekwira baba hanete kwika atia tekweheria ngeithi-ini uhoro uyu wothe ngatheti ni rageri gutwira wanjirie ko point number 1 ni ndiria gwathondekirwo kindu kiretwo Sacred Alliance ati andu athingu ni macokanirira na athingu aya macokaniriire ni Kalonzo Musyoka ni ndiri ha question uthingu wa mundu Musalia Mudavadi Gideon Moi na Moses Wetang'ula mari gucokanirira no ririkane aingi hau ni mari anasa na magithondeka ngwataniro yao na ngwataniro ni rahanie ta yagia no hotani thurano-ini iria cirekirwo kuria Western na Western tondu ni matungura kabuchai tweterere na guku machakusura guguthie ODM ya rumio matungure tondu mari na mundu wa gwitwo David Were urarumirio ni mundu wa Mudavadi uretwo Oscar na Bolindo ni ndaririkana hange kwira nduano ne kunyitokia thamaki waririkana katuni iyo angekora nduano ne we kuria riu ithurano icio ciari chaotic ciari na ngahe hana kuratuika icio na tita ithurano cirekirwo ni ngahe aciari kuo ruo ruu rwi ngoro-ini ya ODM rwa kuhotwo giti kia matungu point number 3 muru wa nyina na Raila ri etagwo Oburu Oginga na niwe mukuru araikia mugambo arauga atiriri Raila ena mieke mingi muno angihuthira timukunderere ni mieke darorete handu hamwe ona no aite Ruto na marutithania wira na Ruto ni deputy president wa Kenya niguo Junet Mohamed point number 4 niwe mutongoria wa aria nini thini wa bunge ya bururi na ni co-chair kana muikariri giti manyitanire na Dennis Waweru kuria kwa BBI akoiga ati wabici ya president Uhuru Kenyatta ri ina andu aria wira wao utuko na muthenya ni kwagagia ngeithi cia Raila na Uhuru Handshake miario irakindirwo na ndina video ni ndamiona irakindirwo ni mutongoria wa aria anini thini wa bunge ya Senate na nowe senator wa kuria Siaya ugitwo James Orengo uria uragura kwina OP Mandarins Office of the President Mandarins aria mara frustrate Raila aria maranyarira Raila riu ni undu ucio ri kuragibangwo riu ne tuthi page 4 uhoro proper ni hori kuragibangwo mituki anake maretwo Njoroge o mundu angekona pressure cia giciaca he kuria guthukaga Raila aguthukaga kibira anake kuria kibira marakirwo riu ri baba ni agoka gucira cokanirira na maragituika tayari kwaririo ni baba no president Uhuru Kenyatta niguo ngathiti rauga akihurira Raila thimu bere ya athiete kibira na magicira na makiguithania uria maiguithanirie tutihetwo miario iria maririe no ni maiguithanirie atiriri ni gutaura it is believed that the leaders agreed to focus on the bigger picture and Raila to call his troops to order. Ati marigire turore undu uria munene athathani haro ici haha na marera na Raila rero ahorerie jeshi yake na arakihoreria jeshi yake ni arari agithie ku kibira no ithenya ni riu aratuma chairman wa ODM guku Nairobi etagwo George Alado nowe mubunge wa Makandara uria urakiariria nake kana youth yao kana arumiriri ao aria marakire kuria kibira na aragithina message yao na arakimera magitikira na mahitukie uhoro wa BBI na no igakugweta atiriri kiamene kia ODM ni gukwetwo na thina wa ithurano andu makiuga gutire na atongoria mathuritwo no horo wa gwithura nginya andu aria mekurugama na giturwa kiu no Alado ni aracokeria aria makoretwo makende kugia na ithurano aramerire atia aramerire atiriri gutire ithurano tukugia nacio because gutire ithurano iria kwa ODM because some rogue people rogue ni mboreri one kigone kiu kwina mboreri cia andu irabanga to inflate ODM elections kwira marenda na tia kiama boke mathukie ciama ithurano citu muthuri uria woka hana tutina muonania ri wetagwo maoka maore ri no eguthiaga mwena ongiri mweshimwa geitheka ni ugukite guku tutina kuonania ri arauga thini wa kihiko giothe gia kiutetire gutiagaga normal commotion
Makamau ni mubugo Ntonyiri no nginya mukimane andu matiaga gukomorania hatiaga njika ikanio muri kunyitana andu aria atatu Njoroge na gwaku muciri mwatiagaga ndi ukuigwa we down ni mutumia nake akaigwa down ni we akagwa atiriri no ni kuri na andu amwe thirikari ni aria ODM iraigwa ndeiganeire nao andu acio amwe ni andike ODM side no handu ngikuruka fiu hau hena bisha Makamau uikuruke muno declared that they will not allow the interior PS to cause confusion in the BBI ate kuga ate oguo ate mundu gwitwo ate kema kia ODM gwitikiria interior PS gutiri ugene ndagitari Kibicho Karanja wa Kibicho makaiga atiriri ati matigwitikiria Kibicho ucio Karanja wa Kibicho ati arehe githagathago kiama-ini kia ODM tondu Karanja wa Kibicho ni civil servant ehere siasa ine na kabini ne cia BBI ehere na marera President Uhuru Kenyatta twehererie Karanja wa Kibicho maundu-ini ma BBI okita ku hijack nio marauga tini Njoroge marauga our position is very clear ati uhoro wigie siasa utongorio ni wana siasa and not technocrats tia sheru ragita kiria akwandikwa ira ni thirikari utongorio ni ateti we have realized that Kibicho is overstepping his mandate negathiti yandikite and go to page 5 tondu hekiuria kirori atiriri Kibicho ri ni deep state kana niwe watwikire megiririo no ndora makoragwo ati niwe megiririo o mundu nginya marwa na mutumia wake taigwa kwaja hairitwe even if a politician beat his wife they will still find a way to blame Matiang'i and Kibicho no wagire oguo interior CS friend Matiang'i in January said him and his PS were punching bags ati Matiang'i ni erega kuga atiriri January muteti tondu nigukwira kira kira tuma macoki ogwo ati mundu athiage agiginya thina gwake mucio na wahurwo ni mutumia waku Kamau uraiga ati mundu ratuma uhurwo ri ni Matiang'i kana Kibicho no gitemugia acoki ogwo ri ni tondu riri kwambiriirie na governor wa Kirinyaga mutwaini wa iguru akiuga ati mathina make mothe marehetwo no ni Kibicho haya Ruto nake akiehera kiama-ini kia Jubilee kana agikio nja kiama kia Jubilee igire atia ni Kibicho mathina make mothe ni Kibicho so nko akieherio Nairobi igire mathina make no ni Kibicho haya riu ODM ni ajia kuga mathina mao no ni Kibicho riu ni gukora akiuria atiriri Oscar Sudi mathina make gwaga ni Kibicho Kipchumba Murkomen mathina make gwaga ni Kibicho Kamau akang'ethe ni ndire riu mundu wothe ri na ni wekaga tondu hondu wauga ri mundu wothe atuite Kibicho megiririo yes punching bag no wabici no ya Kibicho Njoroge ri wabici no yake PS wa interior and national coordination no chone mundu wa muthemba uriko ndiriri taraketo onogero andu makorotwo mbere yake ri kwana corona murungarwe acha murungarwe ri minister kwana corona PS etagwo Mutea Iringo Mutea Iringo na akihurirwo akihurwo muno ni wabici wabici ni tayo thirikari ni tayo thirikari wabici ya Karanja wa Kibicho nugo wana korwe PS tigaru Mutea Iringo niwe waica ikuhira tuke ati na Mutea Iringo ni wabici huragwo muno no wabici kagatia na kuratuika ati we munene wabici-ini iyo undu umwe muritu muno ni ko balance politics and your andu aria urugamiriire tondu menye wa kwandikwo umenye tariu ri undu ria faniri wana siasa no mekwehera no thirikari no nginya thina mbere kurugamirirwo tariu ri tariu guturai na ithurano kurarwo na ikuru ri kurarwo kundu gutarwirwo ni Hell's Gate ri ngionda Hell's Gate ri na kurarwo na kuria Western ri thigari getumwo kuhoreri ngahe hari citumagwo no ni ministry no yes ya internal affairs haya watu maborithi ri tauni to ni gwikio tia gas aria mahurio na tia gas mekuga no ni Kibicho ratuhura ni Kibicho ratuhura no Kibicho athire kuhoreria kingui athire kugia thayu riu ni wabici uria wiyo ni ahuragwo muno na ni tuoniro na Mutea Iringo ari powerful PS hinde yake wake powerful ona nginya ri hakuya kururio gutwarwo higio nake koguo ni wabici toguo waiga etuetwo ta megiririo ma ateti mundu wothe tha cia rauga ni Kibicho no Kibicho nake akite oguo ni hekwiritwo page ino ngi ni akoretwo agiuka ceceni-ini itiganite cia umemerekia kuhurira BBI marebe no akero ndagire kuruta wira ucio tondu ni Timoteti na akonekana te mbere muno tondu BBI no yahituka kana yagwa Njoroge ri kuhituka koyo kwi aria makero nio matuma na andu aciaca guthie kana we ni umwe ni namba riu ri ngumwe gathi nao ya BBI uria waruta wira
riu Kibicho ni arutete wira mwingi muno nie ne kumuigua na ngamuona kundu gutiganite akiaria wega wa BBI riu akahurwo ni undu wake woguo tondu hota gukua ngumo ati ni arehe BBI yes haya tucoke page 3 hizi cia ngarana page 3 hena muthuri uretwo George Njoroge no ikane muno takatifa wa Njoroge aciarirwo 1943 na aikaraga Bahati na Ikuru gatheti rauga ena ciana mugwanja na makiria ma ciana 20 mwitaga guka na riu aretwo riri mutonyi professional modern day dowry negotiator ati ni mundu uri orithia kwagiriria kana waragiriria horo wa ndeto ya ugurani professionally ni atetwo magongona makinyo igana rimwe maguthi gwetia ruracio na riu tha icaretwo mutonyi na arenda gwitagwo maũrĩa matuko marathiĩtwo muthamaki ruracio rutietagio ni mundu wina ciana itakinyetie miaka 18 ai haria negotiation ine ciendaga muthuri riu ri ukonjereta nguhe horo uyu muthuri uyu ni akoretwo agitwo magongona-inĩ maingĩ ma ruracio agetie indo na riu nikio aretwo professional dowry negotiator for hire niguo akomboragwo akarihwo na ati igongona eriga kuringana na mwandiki uyu Njoroge ni ahotire ku negotiate family yetagia ng'ombe ni njigua agikota kiguraga mburi retagia ng'ombe na ng'ombe mwe taragirwo ciringi 100 no na ahotire ku negotiate na igioka 60 tajira ha ni mukujira niguo kana tigo ati in the Kikuyu marriage customs ati thini wa ndire wa Gikuyu ndeto igigurani the price of requesting for a woman's hand in marriage mbeca iria cietagio cia gwitia mutumia cia kugura mutumia is negotiated in form of cows aya cietagio mundu ataragirwo na ng'ombe no na ng'ombe ngitarwo nditaragwo ng'ombe taragwo mburi angomo ni ng'ombe ri taru tigana urehe ndegwa wirwo ndegwa eno ri ni mburi 3 kana ndegwa eno ni mburi 5 ndena ka experience yo kanini tu tondu ni nyonete gwitu gioka kuracio na nie ndigure magitio ng'ombe nie ndigure tari mburi uria maitu agurirwo wira wa urani wa mwiko ni wa mburi koguo haha kiugo ng'ombe kuria yoima ndarigwo no reke tuthome rugano tutige kumakosoa na ne tondu ti andu othe makingiraga haria aingi matigagwo hema-inĩ ni urwa notice uguo ona mungitwara mundu uthoni you don't enter kana ukumukenagio mwikara na wagethurwo athuri maigana ona magitonya haria rigo githigo kiaririria ti andu othe mathiaga haria aingi matigagwo hema-inĩ na angi makona kuja ngari-inĩ no imagine andu othe mokite kumatoro ati ni mukwaririria ri gutingithie koguo gutingigia na thayo then ngeyuria atiriri na ngociria ni ndiuria wacire wa Kiboire ria riuka ni amagirirwo gukorwo magitia ruracio is it mundu wothe ginya mundu tamukonie aca ni muhiriga na andu a family a mamawe brother cia muthuri cia ithe wa muiretu na andu a mucie thene ugacoka gakiongerera riu andu acio a muhiriga kana hihi mundu uria ungi appoint on baba kana maitu niguo etiguo no uyu twakombora ri koguo thoni ni biashara thiko ici niguo ndarigwo tondu kiria gikuracio ri tondu korwo aretwo tariri korwo aretwo ta MC ni undu ungi no ati aretwo thia kagura ne to nginya mukembe mukimwire atiri guku gitu tuguranaga u kana tuguraga u kana twendagio u uguo twaracirio 200 ciaku ni twendi twaracirio kuri huogo ici tikiri ciake ici takiri ciake takigire kuheo kindu aikoti wa muhiriga ucio cikigano cia muhiriga ri togi koruo ruwe aikogwo kakugurana gwaku baba ko mwigite mbeca citigitukanio na ruracio yakihigirwo ciake cia kando cia wira wake wa kutogu areka ndu darigwo mishara yake yumaga ha twanjiriria na guku ruguru kuria twerio ni gukona professional mourners andu marihagwo kurira Kamau na metukumanagia thimake ngwire ma professional mourners ni makarira kurira gukira uri ukwirirwo agitugutanagia ruguko kwanyu na kwa kwina professional dowry negotiators ndiagari kwa tajira no de muthuri ugutonjega tebajiraga no nyere guikara thina yake hanini anjire atiriri na gikuyu tungimwita atia tondu mutonyi ni mundu heanaga kirira
Nitwa Mutonyi ni mundu ta ni njo Mutonyi gwitwo Kimani wa Rorua ahari ari muru murengeti ni njo yatonyi agikatha no Mutonyi uyu urathie kuguranira ri kana guteithiriria kugurana ri na ti kwao na ti muhiriga wao ri ekurihwo atia na egutarwo atia na karihagwo tondu retwo professional ni mundu urihagwo anjiririe maundu maya 1994 uthiaga gwitia mothoni na riu kuratuika ati ona ni ndona tariki 94 ona ndona uri ararihwo na athiete makiria magongona igana rimwe ku negotiate dowry on behalf kana handle-ini ha aria makimuhe wira ucio arihagwo atia. It is depending on the class. Class ni kugatia kama kurarigana na riri na mundu ena indo kana ndari class class tariu agukurora ogwa kona kurogwo kana murao uri kona kawe na indo tribe kabira an agreement with whoever is seeking his service na uria mekuiguana na uria uretie indo atiriri ndoikiririe at my level as an elderly person I must be paid money but it solely depends on the financial level of the people I represent woka kama uoneka we na indo ni uguciruta atiriri uthoni atakire biashara there you go uthoni it's not a commercial ni gwetereire wirehe ogwo ri urehe horo atiriri ona athuri akiama kiama mategie kurihio kuheana kirira kana ona gwika maundu ta maya mari gwikwo for free kiria mekaga ri ni macokagirio guoko na nio meitagiria cia weta njohi ya athuri ni meitagiria ndana korwo negotiation ine imwe atiriri uthoni ti biashara ona actually etagwo nduhi makaheo riri kanyamu ga gucoka muhuko no matigukaga kurihia ona makurihia marihia giaki tariu ri agikorwo maito wa mutumia wakwa agurirwo mburi igere gutire de family ngejetia makiria ma kuona atira batara negotiator arokira ha tondu riri ago mami nyina amurokia agurirwo mburi igana rimwe ri ni nani dota yake gwitwo hetari ni my sister ri akendio mburi riku mburi o icio igana rimwe akorwo ni ni waki na nigukorwo mandikagwo riu guku ri na no igo negotiator uyu ri arambaga guthimira ogwo kiingira na akona uria muoka akorwo muoka na mirao yumite kangemi nginya kino inyu muku kamuobia ndio kama tunataka kanena cia muthiri cio no ngwenda hutie hanini hau kuria ndemerete rwimbo rwa rumba muno kama na Jeff Kuria Abed mugeithie Saturday na tuthakagira rumba Saturday marikania na wa muratha kana marikania na hagari agitiriha nigetha Bazenga igireri Bazenga junior ithiru akimwona na Bazenga senior na etagwatia uyu turari nake Friday mugekojo nigetha maigireri tamba guthakirwo karumba ruhe muini wa rumba we nguma muno uyu rona haha etagwo Joski Kiambukuta ni arakuire ni arakuire ruona ndona nginya mundu gwitwo riri media personality and host of friend of Bati Machoka ni igita hau kaiga atiriri rest in peace maestro le commando nigoretagwo le commando le commando ni akwite tonya karatathi namba 10 turikie na ngatheti ino muthenya muthenya wa tumia thi yothe na mamwe mama thina maria atumia macemanagia namo ni domestic violence na atumia kuhurwo kunyarirwo na ihoto cio kwaga kufuatwo ni mamwe mama thina maria atumia macemanitie namo kwa miaka mingi thina ucio ngene ati kuma covid yoka atumia ngene mafutirwo mawira Njoroge wa Githinji niguo na di kwenda kuringithania tondu okay dio but mutumia na thina Njoroge mutumia atari na mbeca ni akona thina muingi gukira mundurume atari na mbeca no yugo niguo tondu mutumia ena twana kaingi arume twarie manituraga kwe arume moraga agatiga mutumia na ciana kuruga agathie na gathie na agatiga riu mutumia atari na tubeca twa na no tubeca twa tuthimagwo ta ndawa ni marikona thina muingi ukiringithania na mundu thina icio thina ona riu turakirwo hatiriri umuthenya muthenya wa tumia thi yothe and it is a day to pause and reflect on the social, economic, cultural and political achievements of women around the world. Ni muthenya wa kurikira na kwiyuria na gwicurania atumia makinyukitie makinya mariko megie uhoro wa uteti uchumi niguo tonga wa bururi muikaranirie na uthii wa na mbere wa thi yothe na bururi. United Nations
nio mabangaga maundu maya marauga ati ni ugutaura COVID-19 pandemic has had staggering impacts of women. Ati murimu wa COVID kana uria ndungi magita corona ni uhotete atumia na njira nene muno, from being pushed into poverty, akimagatwara na gutirikirio ukiaine na ire gukorwo mena thina muingi, loss of jobs, angi kwaga mawira, as the informal economy shrinks. Thini wa biashara ya twitaga ya itari ya tumitaga ya jua kali ni mahinyiririe muno. Maundu macio mothe kuringana na United Nations makarehe alarming spike in domestic violence. Undu ucio ni cungiriirie haro cia micii kuongerereka, and the unpaid care burden. Atiriri Kamau na twitikire ma ungirora ria hahandikitwe kwina mathina maingi muno kuri atumia noguo watariria ma mutumia atari wira na mutumia atari wira mutumia ni aritohagirwo muno tondu kaingi mutumia niwe primary caregiver. Yes, ni ukoragwo na twana taru no kugiaga mbia muthuri na mutumia wangifutwo wira mundurume ni kuroraga mutumia atigagirwo ciana kwi wira kana gutari. Utoro wa mutumia ukoragwo wigitwo miaka 60. Ungikona mutumia ukiritie miaka 60 ni kurathimwo ni Jehova. Kaingi life expectancy kana life expectancy hali mundu akuagira ni miaka yo 20. Noka arume twethi ni 57. Etandatu arume arume twethi arume ni makua tene muno. No ni average. Urenda kuga rudikitie igana. Acha kama ngura utikire kire gikuhi ta maisha maria mundu aturaga thino. Aya ndika ni muya atumia ni makuaga muno makigia ciana. It's not a joke. Cio naguo kwa withina. It's not a joke. Thini wa thiri mutumia akigia mwana ri. Aya ndika ni muya atumia ingi ni magiaga ciana mahu unwanted. Taru kuna atumia mehaku yo milioni 1 magite unwanted pregnancies in 2020. Unwanted ikiwa ni unplanned. Ni unwanted joroga tondu ringi ni kunyitwo nyito ka kunyitwo ke hinya ni to unplanned toiga unwanted ri yani darendaga no ni agia ndika ni we hari tuiretu tutano hari tuiretu tutano kamwe ni kari mwana teenagers kwa miaka igana teenagers ni miaka 13 nginya 19 ndika na ni muwe murigo ria murito wa murimu wa cancer ukoragwo kuria atumia ndikana ni murigo ria murito wa murimu wa HIV ukoragwo kuria no atumia taru ri mutumia gwake gwikurware no te murwaru ona we arwara niwe ningi bado wina murigo ria munene ndikana ni muwe thina ria munene wa wagi wa mawira ukoragwo kuria atumia. Yes, ti arume ni atumia thini wa thi tutirauga Kenya tu atumia thini wa thi njoroge atumia na ndirogo gwa tenye ndoneyo atumia thini wa thi ni makuite murigo murito muno ukira arume ni uthuthuria wa United Nations atiri na nima ithui hatire murigo tukona gwa arume ta uria atumia mathina ndiroga Kenya kana kwa Gikuyu the whole world atumia me mathina maingi muno ukiringithani na arume ndamakatiriri thini wa atumia 10 ana mana rumio haro ya mwiri Draigua 45% ona ni kwi atano hari 10 percentage of women who have experienced childhood violence mana horo kuma maria nini. Haya ni waigua andu aria athomu muno nia thini wa thi no arume atumia ti athomu no he kindu kimwe matucindeire kuringana na rugano ruru atumia macindeire arume thimu thini wa thi atumia nio aingi makona thimu kira arume na arume aigana tutindanagira maundu mau tu ya thimu tu ya gutumira mbeca na wahura thimu ri umagana ni wona tutindanagira maundu macio more females than males own mobile phones arume aingi matire thimu atumia aingi ni makoragwo na thimu icio tutigukirira no rego kwirite atiriri when someone is sick in the home there are higher chances that the person who will be taking care of them is a woman. They are the ones who miss work when their husbands and children are sick. Omanya taru mwana agirwara weka maundu gya ukawira ni ngoroka nyina akangethe kana ninyi na ashiko no gutigwa kirora ki ahangani na andu acio arorie mwana kungicoka ningi kuoneke atiriri no ndu uri by the atumia no ni magwa ni mahutagio kimeciria emotionally kutidake na mundu muraru hau ona akemeciria make no magorwaraga ni gukira ithue no mundu rumene athie arioka tu na hwaini na kanyama ona no ke atari standby ni atari kindu ni na manga anyuite na ndakoda kumenya matinda atia marire ke matinda na kudare na shughuli na guka akomeka na etirio iria tanatiga
kwaja tainyua Gikuyu ri arume Agikuyu ri muragibatara gwitwo keheri-ini mwaririo arume Agikuyu ni mekwendo metwo handu maririo maheo uhoro kahora tondu angikorwo he kundu na nguga tu nie agikorwo he kundu atumia na ndiroga manyende marituheirwo ni gwa Gikuyu na niki tondu wa inyue ni mwehereire ma responsibilities manyu aiganyu mwatwikire andu akunywa hatari na gitumi hatari na uria kuri ya mundurume Mugikuyu he handu orite njira na ngigogo ndina ka experience fulani tutikuaga micii itu no ritu toria baba makuaga micii itu no ritu ni turite njira uria tuonaga thuri mundu akinuka ne wira by the turaria ginya mundu wi wira tukona mundu akinuka na kanyama na gatheti itha ria thinacaraini gutari kuragia tumairia thutha icio urakora mundu kirabu ginya thaa 5 cio tuko ndi tugeheria gutari kafyu ahurirwo thimu ni mutumia wake taru akang'ethe ahurire onaga ni kunya ngarenga arafu gera ria twina uyu nisugunya ngakunya arafu ria twina hau kamera ino ni thumbura ya no beca na daretia beca acimerie aretia beca ngure ciana cia kwirio na aruga irio akore kwena irio hemu na we ni meza chafua weta vile tulivyo Agikuyu athuri ni gubatara mwitwo handu mwaririo tondu research yakwa na no mwitekere kana murege iranyonia ni murite njira hanini kogo we muthenya wa atumia the ngima muthenya wa kugwira atumia na utumia because womanhood and women ni marakugwira muthenya wa umuthi tukwira atumia itu haria hothe muri ni tumwendete na mutumia hari ithwe no akorwe maito maito wanyu kana maito wakwa maito wa mwiroreri na korwo ni mutumia uria uhikitie na korwo ni mutumia uria turuta wira nake guku good na korwo ni mutumia murata waku acha acio matanoka ri tobe tu yale akiria haya mamu wanyu mutumia waku tata wanyu neguo soso wanyu akorwe ho na sister sister yaku haya mwana waku wa muiretu acio githetia tandatu your sister in law aria mahiketio ni brother ciaku direct ni atandatu riu ni tukeange urenda sister in law arata aria mwendanitio ugu atumia na tiathatiri undu murithanagia nao wira ona no hakorwo andu atie na thina tondu ona kuri guothe urithi no urikora mutumia ucio ngi ni uriku ni kuri bosses cia atumia acio ni aria muruta wira nao ucio ngi no agikorwo riri nyakia mburi niki kiu ndikwira tugicokereria ni tugukorwo tukirora ngatheti ya Daily Nation thitha kainda gatari kuraya na ni wageithio ni Simon Kibe ndageithika muno Simon Kibe waku makuria Sogonoi mwana kecho ni mundu mwega aigaga wathe tikwiremwo na gakuria wathire na gacoka bado gacoka hojera-ini citu na he imwe yake ndendete muno ndio niki yekire murika no aricokia tuheaga uhoro mwega ngakena no ko ni ricoka neguo thengio muno Kibe haria hothe uri gaithika asante sana Mana meri perira merigo ekuaga merigo mingi wake gutikarariro atumia moya kaini twamura na ile mtu ya dosa ngai yaro mkuaga atumia moya kaini twamura na ile mtu ya dosa ngai yaro mkuaga ashialiro ne mutumia eike mutumia ona Jesu mwana wa ngai ashialiro ne mutumia geria wehere hau na ihenya na ningi utigirire ni wahoria matawa maku ma ngari ureciria no hote kuringa kiamani nyume ya horo uguo niki kiuru nawe. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. Tata, uyu ni Sharin, muiretu uria kuhikio ni Rishab.
Niki kiuru we riu tiga gwitua utigirire mbica iyo no wanyita wega no aigua na ndikagerie kura tatigana nie uranjariria tatari kunjatha uranjatha urenda atia riu urenda kunjatha kana urenda nduike ngombo yaku urenda atia The new View Sasa app. Sleek, super fast and gives you so much more. Sasa unaweza lipia maji, ununue tokens na airtime kwa urahisi and get paid on expressions when your video gets the most likes. Plus hours of great content. You know you can never be with that woman. They look so cute together. Sandra doesn't block. Karibu tuna mimi vile king sizimfikia. Watch ahead or catch up on your favorite show. I did what I had to do. Upgrades to the new View Sasa app today. View Sasa. Yako Sasa. kama wodi kene mari akitiro no rwarere rwa taru mundu ranjira atiri John Duo Mushoka ranjira atiri it is illegal kuriha mbeca cia negotiation cia dawa ruracio ati thirutirwo haria ruracio ni uheo ati no wa negotiate that man is just but a broker ndugu arakora ati kana ndingi muno ni maria ira muthuri ucio ni umwe wa aria maturagia kahio na ruhia rwa njohi ngari-ini one ndongo wakaje kure ucio ni wakia mbururu ucio agubaga ucio na athiko ni maturagia kahio na ruhia rwa njohi nigetha amenye haria hena mburi kana ruo kimenye kura kurathio ruracio nigetha aka negotiate arihwo. That's very very sad. Ona ni kuri angi matha magana nyama maigua kiama gikuna magatengera magathie kuo. Okay, aigua ni kamae na ndanathi kumathakirira athi kumatha nyama ni nyama athamanagia na nyama mutugo wiho nie ndikwenda kuga ni mutugo moru kana ni mwega guthamania na ki na nyama ciiko weekend ino ni kama uraheana mburi twiko ni njoroge uraheana twiko ni kibyo uraheana twiko guthamathamania na nyama na matiagaga ruhiana kahio ngari-ini niguo na ungi wacoka aharia ri ni mundu gwitwo ni arakara ni uria andu matuite besha dawari commercial etagwo Mrs. Kariuki kuria kira raponi ndikiri marakara muno na ni wega muno tuingatheti ya daily relation so tondu he mundu atwira to stick tutige kwena our own experiences he mundu auga kwendu ndacokire kumenya ndothe ni tofauti kwi mundu haria aratemwo ri ko ni undu mwega wake wario ri agikenete muno riu ri turorete ithurano cia 2022 niguo aria magakorwo ku hindi iyo ndiwe nia tondu ti mundu na agreement na Ngai ati ni agakorwo ku 2020 tukane hari he mundu ikarite athi na Ngai makarikanira riu aria magakorwo ku 2022 ri githitio magageikia kura no ni kuratuika hena uhoro wa Musalia Mudavadi na Gideon Moi to the page 4 yes tondu the Kenyatta family the Kenyatta family the Kenyatta family kuringana na family ya mutongoria wa bũrũri family yao tiwe family yao ni nguthoma na githungu taure ni ngugani gutaura igua both thamare both Mr. Moi and Mr. Mudavadi are said to have the ears of the Kenyatta family. Mundu gwitwo Mudavadi na mundu gwitwo Gideon Moi ni maraiguo muno ni maraiguo ni family ya Kenyatta and are seen as the safest bet to take over after the president. Na nio maroneka tario magekoro mehad kana kuringana na thirikari kana kuringana ore marona ri family ya Kenyatta nayo itigite bururi wa Kenya moko-ini megega ingimatiga utongoria kana gitiga utongoria moko-ini ma nduri acio ri wagweta. Who will be thrown Uhuru who will be thrown into a dilemma should he be forced to ditch Mr. Odiga for either of the two men. Uri oratuma ninge mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ekore thiota-ini angihitia arege kwendos kana gutigira Raila utongoria anengere athuri acio ri insiders andu aria muihoro arariti aroki
insiders andu matari ni murari ti muroki mundu utari mehe insiders igecirwa akoragwo hau say Mr. Kenyatta is under intense pressure. Koguo araria yari na ti aroki marauga atiriri Uhuru ni aratindikiririo muno from his family, ni family yake tia the Kenyatta family, ni family yao ndio gwa family ya Uhuru riwa kwa kandi tuko katali toiga magi na ciana ciake no toiga the Kenyatta family ni andu othe remetanĩtio nyumba ya Kenyatta ni ramwe pressure to return the favor acokie guoko he received from his mentor iria aheirwo ni mundu ria wakimukuririe kiuteti former president Daniel Moi iria ni Daniel Moi so powerful ni mundu wina hinya are the forces behind Moi ni family ya Moi so powerful are the forces behind Moi andu ria matindikite Moi uguo Gideon ri mena hinya muingi muno so powerful that Kenyans Kenya should not be surprised tutikana make if they finally have their way ati kugikoneka ati utongoria wa bururi watigirwo Mangidi as they are working with some powerful civil servants to ensure Moi becomes the state candidate mugathura Moi ati gina andu amwe maruta thirikari ni anene muno ni mena hinya ni marenda gutigirira ati thirikari na bururi wa Kenya wa support Gideon gutuika president Moi niwe mugathura Gideon ati ira Gideon atinda Kiambu githunguri kanitha wa Idi ni arari kanitha ungi kana ni arari kundu kungi kuria Pokot na ni arika guthie kuria Garissa hindira maracemanitie State House no wonire ri no wathomire statement ni wanairwo niki na aria na ndoni andu marakarite muno ta mangathia anairwo niki anairwo niki athome statement dio haya anairwo niki haya Secretary General wa KANU witagwo Nick Salati ri akahuthia hanini akoiga atiriri ithuĩ tha ici turenda BBI yabe atia yabe hituke na andu aria mari muraini-ini wa gutuika anene bururi ri do not panic mutika kona wasiwasi no raiga Nick Salati uria wa ndani arauga ta Secretary General arauga muoroto tha ici ri ni kwamba tuhitukie ki BBI yes na nä arahuthiririo horo ati Raila ahota kweherera Handshake ni undu wa ndeto icio no hena mundu ungi muno gatheti uthirite cugiria nyendete died in the wool aretwo William Kamket mundu oriketio dying no nere died in the wool ndakuga atiriri woe baba umerikie dying wone uri kucagia ni kuruma riu ucio died in the wool Moi supporter no gutheka arathekaga akihuraga hina njegeke akiugaga kabisa uria nyendaga kabisa niguo korea na ni mubunge wa tiati koragwo kuria Baringo hena andu angi nyendete muno ni ngwiraga metagwo state operatives na state mandarins marauga ati acio ikuratika atiriri na ngwiciria haha muno another source intimidated to nation that intimated gutuhithira that a female state house operative mutumia koragwo kuria state house operative na operative tioro uguo who worked in former President Kibaki's government as well in Jubilee ari thirikari-ini ya Kibaki na thirikari-ini ya Uhuru na the state house operative we arenda Mudavadi koguo ri hena andu eri marendwo family ya Moi ri kugerera aruti a wira a thirikari matindikiriria family ya Kenyatta icokie guoko kwa Moi no he mundu mwe warutaga wira kwa Kibaki o munene muno thirikari-ini na uiguitwo na gacoka tha ici ario thirikari-ini ya Uhuru we ndarenda Moi Gideon arenda Mudavadi ni wandu aria nyendete muno rimwe tutindaga nao metagwo state operatives na state mandarins marenda Musalia ucio marenda Musalia Mudavadi no James Orengo akamera atiriri tiga nä ngeithi cia Raila na Uhuru ciarehire thayo ri ndeto icio murario na mutigraciaria tondu Kenya ndengire na thayo ndeto cia no ukoya thutha wa Uhuru na mutigraria tondu Kenya ndengire uguo iri tongire bururi wina ngui kogo ngethira ciagithanirio ni Raila na Uhuru ni cio iratuma ona muhote kwaria uguo muraria o muthi uyu niguo Orengo aramerire riu ri BBI tongoragio ni andu eri Dennis na Mohamed
Dennis arauga atiriri mutika makene maundu BBI twarithetio wega no Mohamed arauga Kibicho herereke BBI na guku Nairobi ni no gutongoria BBI nduwi njira campaign cia Nairobi kanano gutongorio ni Agnes Kanano governor deputy governor Nairobi ri no gutongoria campaign cia BBI Nairobi na no acting governor haya no andu amwe na Waruto marauga atiriri yes marauga ati athuri acio they dismissed Mr. Moi and Mr. Mudavadi as non-starters iga gutheka ndwatheke ni ritwa ria yeti ni ndirathekera aria marerwo ni the language ndatheka ni the language ani to gutheka ndirathekera Gideon kana Mudavadi ninge mundu obetwo athekere muwe no gwatika atiriri they have been dismissed as non-starters tarora Google non-starters rora Google Moi na Mudavadi ni non-starters Google non-starters ni anengaleti turathona ndira uthira cigo cia kona utiri kindu ndia uthira gia kona na cigo to cio ka mundu agatheka tu non-starters arerwo no non-starter no ucio ndu ndakavie kahora non-starter ugitwo non-starter ri yes nigetha tuthio ndunge mweshi mukinyo non-starter no who is a non-starter definition yes a person or an animal that fails to take part in a race ona donajia a person who has no chance of succeeding negwa muduta even if Uhuru and Raila were to deploy all their resources, state machinery and everything at their disposal, it will remain our cover for the DP. Thirikari ngihũthĩra indo ciao ciothe enegere Mudavadi na Gideon macoke maigwo hau na Ruto ati they have no spine, no momentum and are simply unconvincing. Kama simply unconvincing ndagekuiguithia undu ma akuiguithia atia yani tume hau riu no ni matarwo merwo atiriri ona mweka atia ri ona mageria kurehe Moi na Gideon magacoka maseto ona ngo bako maria cerere hari Raila haya nito ndikana muthamaki one agakiuga yakwenda atia ndiwe no riu ri tungithi page 6 ri page 6 Musalia Mudavadi na Gideon Moi meto non starters page 6 ri he mundu rokire ureto Dr. Mukisa Kitui yes aratigire wira munene muno kuria Ruraya aroka nigetha atuike president guku ni arari kwa bungo magucokia ngatho Mukisa Kitui na akioka ari arokire areta Mudavadi a spent force spent force ni mundu hitukitwo ni mahinda with no meaningful political agenda for the community uru ni Mukisa Kitui woka auma Ruraya ida tuire Ruraya oka yes eta andu kwao marie iruga ria kumukaribisha homecoming oka ri na tuire ku Ruraya oka etete urio tuire guku gwitwo Musalia Mudavadi atiriri we spend force na nduri na any meaningful political agenda to your community we muhituka ni mahinda na nduri ndungiteithia kana nduri uthi wa nambere ongirehe uguo we woima Ruraya no kana mutumia muthungu niwe woka guteithia community yao haya Mudavadi nake ri rira araiguire uri etwo ri ni ngenaga ni miuria macio ni miario ri huthagira language ri wona ni hahana thamaki mai-ini muthamaki Mudavadi aiguire uri etwo ri Ero ni muhituke ni mahinda era Mukisa Kitui atiriri we nawe you are late and inconsequential we musherere na nduri impact yukurehe nduri yani ogokorwo wakuhona kwa gari gutino tiganu nake ni mucokanirio ni muinge Mukisa Kitui aracokeria Mudavadi era mura atiriri lawyers are not looking for a church leader they are looking for a political leader who will steer them into greater heights of development, and that is what they have seen in me. Na mutongoria wakoro ni kumatwara ni gutwara ruriro rwa Baruya uthine wa nambere na niguo monete hari nie aracoka rera andu a Baruya aria mathiaga Sugoi garurirai mumenye rucio rwa bururi na utongoria uroka wa bururi wi moko-ini ma Uhuru na Raila niguo Mukisa Kitui aramerire mutige gutinda mumanite thutha guthie Sugoi. You need to embrace the Uhuru Raila alliance to succeed as a community. No nake Mudavadi ahana riri na supportaga team ya Manchester United ahana ugu araiga kuma mahota kuria Kabuchai na Matungu arigo tongoria cio ni ramuheire ine
thibiringi Kamau ya gwikinyira ine aikarite o aida kora thoka atuike president. Page 18 turekie na gatheti. Page 18 ni ngucanio ya mugunda. Page 18 18 ngucanio ya mugunda kuma 1959 gatagati ga kanitha wa PCA na andu akaratina. Ungethi karatina no karatina? Karatina ndikuwe. Page 18 ndakinya ho. Ungethi karatina he kundu gitagwo Kirimukuyu. Kirimukuyu ndakuona. Ikoragwo Mathira West. Andu akire Mukuyu ni merite kanitha wa PCEA ni wangirambire kanitha ni ungirambite kanitha ugetahira mugunda bene wa muingi niguo maroiga mugunda wa eka 17 warutirwo ni andu akire Mukuyu kwi 1959 mugunda ucio wako cukuru ya secondary 1959 tutiari kuo guku ithu wathie gwe kanitha ri mena title deed ya mugunda ucio wathi kuri andu akire Mukuyu ri mena title deed ya mugunda ucio wathi ugenda kumenya mugunda ni wao ri uthiaga kwa migunda ukarwa kindu gitagwo green card niguo green card ndiagirwo ko maita mere nemwe no riu mathiete kwa migunda uko green card ici how green card imwe rauga mugunda uyu wikire Mukuyu ni wa kanitha na green card ingi rauga mugunda uyu wikire Mukuyu ni wa andu akire Mukuyu riu ni kurarigithia mwene haswa no ni kanitha wa PCA kana ni andu akire Mukuyu ene githaka kiu kia eka 17 koguo ha tutingiwa kanitha ni tunyete andu acha na tutingiwa andu ni maratunya kanitha tondu wathi gwa thirikari green card ni ici ni igire na mugunda ucio wa registrwo 1959 yani miaka mingi muno Kamau na hau ni thirikari ingehota gutigithukania ndire undu ungi ngithoma na ndiona hena undu ungi mutigaru no tathi page 6 ya riri International Women's Day wone wajirie mura u ni umwendete muno gatheti ya itagwo riri The Voice eka gatheti ria page 6 kanyona no cio woiga uguo no na hau uri ria page 6 niko na gatheti page 6 ya gatheti ya thiini gatheti no itagwo riri The Voice The Voice niko na page 6 page 6 ajira mundu ucio no ajirie mundu ucio ni mwendete muno ni undu wa wira wake ndiga na uru ni wira uri arutaga wira wake ni ugenagia yarutaira mwega muno ena miaka 34 etagwo Dr. Mwangangi yes arutaira mwega Dr. Masi wira wake ni ugenagia niwe chief administrative secretary wa ministry no ya ru ni ararorwo muno ni wotoya update cia covid umenta ndikoro kire njanjo ri ni ukorwo akiroro ru akugurwe tomwe watumia aria makoretwo me muhari-ini wa mbere guku bururi-ini ita International Women's Day yes waigwa ria roiga we hardly slept murimu woka we hardly in fact aruga catching some sleep was a mere luxury ona gucunga ni luxury kurio andu kuri afya house matikomaga kuma murimu woka ni mariganirwo kindu gitagwo toro toro wa gukoma toro ria mundu gaicirie toro taru we uri urakomire thaa 4 wokira thaa 10 aya matikomaga ni undu wa murimu maturaga meciragia tungika atia tungihura murimu uyu atia tungiunina atia na arauga atiri akoretwo atuika CS murimu ona atari arekindira office-ini ri yo murimu ona mutahi wakagwa atakire kaginya homecoming ikweli mutahi wakagwa minister ndari aka homecoming atuikire minister muthe murimu ugiuka ona nyoro wa Kiambu governor oriri enda ru ona ndari mbaire ndari aka homecoming kwa nyoro niko governor kwa nyoro ndicira ni ndia ndio no ndiri sure by the way the andu acio maingirire wa office murimu ugiuka matire meka homecoming utito romire ruraya kite homecoming riu ri turekiria hau no nikigo kira kiangenia nikigia kwirwo inconsequential ati ona wiho kana utariho gutire ndukire ndakenia ni riri inconsequential non starter ni ndakenio ni state mandarins na state operatives niguo tarora mandarins ni ya kaira mweci akireta mweci akinyete state mandarins na no wageithia ni riri na no wageithia ni mundu gutobida ni gicuke ndageitheka muno gicuke witu geitheka no tidia wega mandarins ni ya koguo ri araiga atiriri kwanja wera kwira ririkana Uhuru ni arekirwo ni thirika ni a Kenya thutha wa ku frontwo ni Moi koguo thirikari nditiganagirwo
Raia nio ene bururi na nio mathurana gocio ni muthuri ugitwo Bidan ndenda gutwara haria ndore kiugo kiu wanjira gitagwo Mandarin nado nyadete muno acio Mandarins na operatives Mandarin meaning Mandarin meaning ni kugatirire an official in any of the 9 top grades of the former Imperial Chinese Civil Service. Nanyita mundu ari munene muno kuria kwa yani ni mundu no igua an official in any of the 9 top grades no moka utare top grade ya kenda cia utongoria thirikari ni ya China ri rugithie State House utare grade kenda mundu wi hau icio ciothe kenda kuringana na neri ni Mandarin. Haya tarora operative tuge operative operative meaning operative meaning ni kugatirire the functioning or having effect awaka mundu yani ni to State House ni mundu uraruta wira no an effect ti mundu oro uguo ni mundu miario yake iguago ni wendete ritwa riu Mandarin and operative. Oh yes rakena muno gunire na gukena kethome ndumiri cigana na nigetha state Mandarins niguo acio ni odore tutidana o bypass hau hatire wira gaichanjiro arajira atiriri wa Mwangi hau hatire wira akorwo ni Man Gidi Ruto kana Raila nio makoya thirikari o kiroko kuringana na mundu gwitwo gaichanjiro wa Mwangi na maoni make na ndaiga ni kindu igana kuringana nake na gutire mundu na agreement na Ngai ya 2022 gutire andu ingine marori atiriri Eunice taru gwitwo Eunice wake orori atiriri Akenya magakorwo ha nio ni magathura kana ni kwiro makero meguthura mundu mwania nikiuria aroria Akenya ri ni magethurira mundu kana ni kwiro makero thura iyo aroria kaithio tia ndamwira atiriri ona nie ati we araiga ati ona mangirugamana na Gide no ahe kura nyingi kumucinda ati Eunice wake yo no nginya githomera marandika we cithome ni wega guthoma no rikanaga ni kuri state operatives na state Mandarins. Haya nyakia mburi niki to ndatigwo hangite brother twire tumenye nake kama gwanjire nyoko niki haya icio ndirikuriria wega muno mundu gitwo Jenga kungwa Paul Regan aranjira gutire mundurume ugikara ba ginya thaa thita hatari gitumi korwo gwake ni amenyaga ni egukora thayo ekwaga gutengera handu hena thayo niki ona nyoni mwimicie ni ndogo u ni kuma kwa bari yake hara etagwo Jenga kungwa Paul Regan ndimucokerie mucokerie ya mundu gwitwo Jenga kungwa mucokerie to muthuri niwe kiongo kia muci niguo kuraga thayo niki ya na niwe kiongo kia muci na niwe who is in charge wa muci ucio aiko kuraga thayo na niwe in charge ri then niwe thina we niwe failite yes haya nie ndirona ngeithi ici rikarehe nie ndirona ngeithi ici rikarehe bara thutha-ini Uhuru akiambiriria Naruto agicoka agika kwira ira mugikuya yuria tugeka atia ndire na uru no kiuria ucio tago gaichanjiro wa Mwangi ni kiaga kiuria kiu ni kiuria kiaga gia kuria riri Mandarins wa boy wa jego nari aranjira atiri kamu muthini waria wega muno kuga ati arume na turaria athuri tucoke muci mayo kumudurume na kwi muthuri mudurume ni male muthuri na husband turudi athuri no maredo bacoke kiria na tunyitirire family citu taruko odo anyitirirwo ni aciari akure ni ngere hau uri haya ni he mundu wa iragi wa mucaini ni anunga mutonyi wa rorua wake mani wa murugami ni wa tharuni mutarakwa no timurengeti ni wega muno ni sawa ni ndanyita thengie muno mundu gitwa iragi wa mucai no ni kunire muru turekeria hau nigetha riri weterere muheshimiwa Wajiro wachega na die ukatucire na maundu maria twathoma ri twarie maundu me gatheti-ini gatheti cia The Standard na Daily Nation gatheti cia ici ni koragwo na tondu ni akinya ri na reta to the editor mundu ungikorwo na kaundu akwenda kuga ri no wandikire editors ni mekumucokeria reke ndimutige na mheshimiwa naguo Wajiro wachege yes maito account ya Murang'a nigetha mukiari icio cia uteti na atumia naguo ni horo munene ni horo munene haya na ni tharia tha igiriri gukorwo na Milka Ndung'u u ni mutarani o tukirora maundu macio megie horo wa atumia na maundu maria makinya maria atumia makinyukitie thiini wa uthi wa na mbere icio turekeria hau katurekeria hau no ni wanoti kwena non status kwena riri kindu kingi ndona riri inconsequential na the Luya community is not looking for a church leader, it's looking for a political leader. Shamura. Sawa sawa.